Amukira ngeithi murori wa njata thiini wa tabarira ya githima kia muoyo ni njitagwo Martin wa Janet aka mundu aka mukurino umuthi ndi kundu gwitagwo Muchatha Kiamba na Kiamba tugukorwo tugicemania na mutumia witagwo nyina wa Joy na nyina wa Joy ni kindu mwiraga ni kuri undu na hi ukionekaga wakiriga no kagia kiriga umuthi ni ngwenda atwe rugano rwake ni amu rugano rwake ni ruritu kidogo ni amu mundu ekugia ihu nirionekaga na rigaikara mieri iri kana itatu rikionekaga no ihu riria ageire niriikarire rikionekaga within mieri 7 no yakinya mieri 7 rikiaga na riaga gutiri mundu amenyire kuria riathire ihu rionekaga ni andu gugithia atia agithima thibitari akirwo gutiri kindu ta kiu haya ucio ni undu wa kugegania thiini wa tabarira ya githima kia muoyo ikara hau tumenye ihu riguthie ku kana mwana eguthie ku mwana wa mieri 7 aikarite nda agacoka akaga o rimwe na tigo kiuma akiuma uria atumia makiugaga ati hi ni anakiumire nda na ti maundu ta ma happenire ni atia gwathire titi ngoma ikara hau umenye ati bururi uyu ni uri na maundu maingi ino ni tabarira ya githima kia muoyo ni na ni njitagwo Martin wa Janet ikara nani na ndukagerie guthenga no kire gwika no ikara hau no twandikire SMS kuri na biora mina thini wa screen ni ukorwo gitwira mawoni kuma kundu na kundu thini wa tabarira ino ya githima kia muoyo gucokora riu. Thank you murori wa njata ni gukorwo hamwe nani thini wa tabarira ya githima kia muoyo o twenda konda kwira umuthi tugukorwo tukigwa rugano rwa nyina wa Joy kana Lucy Lucy Wangige thiini wa guku gwitagwo Banana kana Muchatha kana Kiamba na ni Kiambu County na ndakona rugano rwa mutumia uyu ruria tukore tuthikiririe muthenya wa umuthi nigetha witikie ati iguru ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihotekeka ni mundu kana mundu wa thino angiguthira atia Ngai uria agitagira mundu ndari hindi akamuconorithia ni amu mutumia uyu nionete mawega ma Ngai maria ekite. Karibu sana thiini wa Njata TV utheri wa ruriri. Asante. Ni tondu wa kukaribisha guko gwaku ni njitagwo Martin wa Janet na wi karibu sana. Asante. Wendo wageithie eroreri a Njata ukimere marita maku mothe tuikumenye. Murega eroreri a Njata. Yes. Njitagwo Lucy Wangige kana Mama Joy ni honokete hoini wa muthenya wa umuthi. Guku gwitagwo guku ndi gwitagwo Kigua Ruin turiganitie na tuhakwi na bypass okay ni tukunda kuwa rugano rwaku andu marona Joy ni woyu kana asa uyu ni gift wetagwo gift Joy ya skuru wina ciana igiri ndina ciana igiri na karia tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi kari ga gatatu na ni ngwenda tuingire thiini wa history ni iyo ni wakorwo wajira maundu maiganona uria kwa happenire ugikorwo wi mundu wageire ihu uria atumia aria magiaga na ugeikara mweri wa mbere na wa keri na wa gatatu na wa kana na wa gatano na wa gatandatu wa mugwanja ihu rikiaga wathiria atia rikiaga niona ni undu wa kugegania kana ni undu wa kumakia na ni wa makirie tondu ni ndioi kana no kuhoteke undu ta ucio tondu kuri muthenya wa Sunday utuko 2012 ni ndakuite ihu ndajitie gina clinic na ndajirie clinic Nazareth Hospital ngithie clinic yo tatumia aria ngira twanjagia ngithiaga o mweri mundu ni agithiaga clinic kwe Sunday utuko ri ni ngikoma ndakoma ri ngiona kiroto-ini ri ngiona ngiciara mwana na ngiona mwana he mutumia urajiarithia no ndiamumenyire othiu tondu ekirite buibui akijiarithia mwana na akioya mwana na akioya indo ciake na agithie nacio nie ri kiroto-ini ngigumuka makite ngiuria muthuri wakwa kinjuria Ngai maidia niki ngimwira aca nie ri ta makadarota ngiciara mwana akoyo ni mutumia ungi na ndinamumenya othiu no agwikirite buibui ya braki akuhithite ngino ndungimuona na ndungimenya kana ni mutumia no agwikirite nguo cia mutumia akinjira ati kiu ni kiroto koma thiu tukiendelea na toro riu gwe tugikara Monday Tuesday ngiuga atiriri mwana uyu ndarathaka ndiraigua movement gutiri undu ndiraigua kai ndina thina igua he undu wa change ngiririkana kiroto kiria ngicoka ngiuga atia no gutiri itagiciarite
na werora uguo nduri ngina na giko ngiuga atiriri aca reke njire muthuri wakwa ngira muthuri wakwa atiriri ai mwana ndarathaka riu ngimugurira thimu wira-ini ngimura mwana ndarathaka na ngwendaga guthie thibitari tondu mwana ataguthaka nona mwandu ngimenya mwana uria ikarite enda akinjira atiriri githie nie ngithie ndathie githie kliniki tugithima uria tuthimagwo riu ti ugeterera raini ndakinya ndaingira ndagitari agithima ni mutumia we muniaru uguo ni wa kuu tene tondu na ihuria kaka kairitu gakwa ndireta Joy no we watuthimaga na no ku wakoretwo githie na no ku ndaciarire ona kau kairitu gakuru getagwo Joy koguo riu ni kundu ndaturite thiete thibitari ngithie agithima akinjira atiriri Lucy kai eha mwana wina nda ino nda yaku kai tari na mwana nie ngimaka ngimuria ati teke tari na mwana kai ingiko njukite kliniki ndagitari gwika ati itari na akinjuria wanjirie kliniki guku ngimwira akioya ibuku riakwa agithie kugira fairo agira fairo agiuka oka agithima ringi agithima agithia gita ndagitari wa mbere ngiuka ndagitari agathikiriria mwana akahihinya ai akaigua hatire kindu o ndagitari ndaragathie hei ona nie ngianjia kumaka ngianjia kumaka akinjira Lucy relax tondu ngina ndainainaga kinjira relax wa relax ngina meciria na mwiri u relax ndugutire na thina riu ndehau gitanda-ini ngiririkana kiroto kiria ndirarotete gwi Sunday ngiuria atiri no mundu no oke oe mwana enda angimuoya atia hai aca nie ndagitari oka riu ndagitari wa mwico uria wathimire ni ndagitari munene wa Nazareth akinjira atiriri twagutuma scan wina mbeca cia kuriha scan ugeko scan ngimwira reke hurira muthuri wakwa andumire akindumira ngithii ngiruta ngithii ngiriha scan ngithii ngikwa scan ndekwa scan no me matikira mundu na ndukuonio ithe tio twarire ndagitari results ngitwarira ndagitari ndatwarira ndagitari hai ndagitari akinjira atiriri hai scan ino ni yekwo wega ngimwira riu ni ndi uhoro wa scan akinjuria atiri uroka kliniki guku ngimwira ni ndambiriirie kliniki na magithima indo ciakwa cio na uga kliniki ni wina mwana nda ni ndakorwo nawe hihi ndwakiri na mwana ndare na mwana tondu ngina ndathimitwo ngina mathugumo no koneka kwina na ngoneka ndina mwana na ni ndaiguaga ndina mwana tondu ngina ni athakaga na uria mundu iguaga ena ihu akuite ihu no ndaiguaga na andu itura riri ni monete tondu ni rikioneka ni rionekaga rukira ni riagite nguo riu nie hindi ndathia kanitha wa ACK haha Mucatha riu nie nona riu ona he aria twakuanire nao ihu ona mari na ndatanie riu ndagitari akinjira ihinda ni nie ngugwika scan nie mwenyewe mutumia wake no ndagitari kuu agithia akinjika scan ajika scan akirirwa rore fiu kana he mwana akirora fiu ni ngora fiu tondu riri riu ndirangimenya wega akirora fiu akidoreria screen akinjira Lucy tarora ni uyu kurora mundu ena nda ni uri wakwa scan ngimana ni ndekwo scan nyingi tondu nangirire Joy guku no ni wakirire no wake ndirenda kugia akinjira atiriri nona ino ni placenta no riu akinjira nona hatire mwana koguo hatire mwana na akirikio horo ndagitari no mendari maundu maingi na akirikio horo nie no igua scan yo ne yakeri matiandihirie makinjira no tutigukuri nie ndagutuma scan ngithi ngikwo scan ngioneka ndire nie ngikwo ndi mutukanire ko ndi mutukane tondu ngina ndirahota ngina kurugama ndirainaina ta thara uguo na ndire mamona mundu twathiite nake ndathiite ndiika ngigwa ndatukanirwo mwana thiku ngirigwo uguo niguo ndarigirwo mwana thiku tondu ni mieri mugwanja ukoretwo kuite
mwana athie ku niguo ndarigirwo kuria mwana athire aha riu ngihurira muthuri wakwa thimu ngimwira atiriri my dear scan ri yauga ati ndire na mwana na ndonio ni ndagitari kiria screen-ini hatire na mwana kije riu urenda kuga ati ngimwira hatire na mwana kije he ni umete Nazarethi ngimwira ihi ndi haha kije ndukaume ku reke njuke akiuka oka ri akijira ati tuthii kwi ndagitari ucio tugithii kwa ndagitari akijira ndagitari akiuga atiriri ako mutiragetikia ri githii mukero rucio toko scan ya muthira akiuga hatire kana ikorwo ni thuku muke rucio tugithi ona twathie ndaroka thibitari ri matiandihirie scan ndagitari ri uria mutumia wake ri akijika scan makiona ndire muthuri wakwa agite ni ngikara ndi mutukanire tondu ta wiki yahetokete ndari clinic kou ndagurite nguo cia mwana ngirigwo riu ngwira mundu irathie mwana arathire ku ngigwa ndi mutukanire fiu ndaumire ndariagwo ni mutwe throughout nginya ngikinya handu ngihingagira nyumba gutire kuma ni kumaka riu mundu onoka ri nderaga Joy mundu ona akurie kuma mumure ndire kuo tondu urarigwa atiriri mundu tondu akuona ndari kurathiria atia na nima nona thiko no tori tucoke yake ri yari flat uria ndaigua ta wagia mwana uguo ndwaigua ati uria igua ona mundu tuge njigua gukirwo hihi nda ya mundu manira imire aca hatiari kuma tondu hatiri kindu ndonire thakame kana mai kana ki no ni utuku uria ndarotire mwana ndaciara ri ndaiguire ndahutha na nikio ndagurumukire ihenya tondu ndaiguire ndahutha yani ndaigua tariri kindu kia comorwo ngimaka riu nona riu tutikioi ni atia gwathire na mbere ni ngiikara turia tukanire nani ndagitukanirwo onero ni gutukanirwo riu tuikara tuyatukanire twina muthuri wakwa riu mami itu akihurira thimu tondu ndainukite gicagi na akona ndina nda ndamwirite ndina nda akijira atiriri akihurira thimu akijuria ati no ageire no ateithekire ngimwira aca mami witu mujiari ngimwira ndi ndaciara ndi bado no ndarigwo ngumwira atia ito ni arakiona riu agithima akona tigitie ni igana ni 3 kana ni ri yo ri atigite iri ngirigwa ati riu muthuri wakwa ri ngimwira atiri mami akuhurire thimu kajuria kana ndaheirwo mwana ngumwira atia ati kai ndumwire ni gakuire ngimwira atiriri kai riu matukumwira tumwirire ni yaumire tondu tutiwe kuria yathire riu ni ri mami itu aturite oi ndamwirire ni ngamwira ni ngamwira ni undu wagiire na bara ngina guku mucii guku hikite tondu ni nderirwo ati ndendia mwana kwa ngoma ni by the way ndi tureretwo njira-ini ya Ngai ni ndiui muhoi wa ngoma tondu ndainamirira ngoma ndire ndamuhoya koguo ndiui kana ndiui hatiri handu twahuthanitie na ngoma no me mundu ni ndari straight na muthuri wakwa riu ngikate riu ngirigwo riu ona ngikira mundu atia riu mathaini ru agiuka akijuria ugikirwara na ndungitwira na riu uhoro mwana athire ku tukimira mwana twamutigire Nazarethi mwana twamutigire Nazarethi na ngihoro nginina gutiri undu moe makao me nduma-ini ndire ndahota kumera ati tondu nona riu ucio ni undu wekikire undu ni itoi ukarigwo kwanjia mundu ha niguo tumenye atiriri ni wamenya mwana ni aganda mutumia woka na guciarithia na mutumia ucio ni ekuhumbirite na ni mundu utakimumenya no twende kumenya atiriri tugicokereria ni tondu noiga ni ureretwo wi mundu wa Ngai muno he undu wecokerire wiciria atiriri mwana ni wa mieri 7 waikara na mwana mweri wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano wa gatatatu wa 7 wacoka wathie wero ndagitari gutiri mwana ucio ni undu taithaiguo nani na nikio gitumite njuke guku gwika tabarire eno nigetha nginya eroreri
maigua horo ucio we weciririe niki kana woire ikinya ririko nigetha umenye tondu rugikorwo ati wacokire ugiikara nyumba-ini uguo ugikira gwaku nyumba ugieterera no ko hinya uko gitutariria kana ni uki uracokia urakigia ihinda o ringi ni uko gitutariria toima bureki ino ni tabarira ya githima kia Mwamurori wa Njata ni njetagwo Martin wa Janeti na umuthi ndi kundu gwitagwo Mucatha twari na mutumia witagwo nyina wa Joy kana Rusi wa Ngigi na no akigwa ena story enayo ya muturire na tungikara story ini yo tumithikiririe wega ina maroho ma ngoma thiini wa maundu-ini mau ungithikiriria thiini wa rugano ruu ruri na ngoma thiini waruo ni tukura kumenya ni ikinya ririku riu acokirie akioya eta mutumia na meta family tondu ucio ni roho wa ngoma kana korwo mutumia ucio okire eta roho wa ngoma kana hihi ni ecirangiria giciria kana he mundu mari kiraji nake kana ni atia gwathire tukagire guthenga tabarira ni githima kia moyo tugucoka riu. Thank you Mwamurori wa Njata ni gukorwo hamwe na ithuĩ thiini wa tabarira ya githima kia moyo na maundu mahana uguo thiini wa tabarira-ini ya githima kia moyo na nguraga kuri undu na hi na ndiramenya wikarite hau ukithikiriria rugano rwa mucii uyu kana rugano rwa family ino na ni njui kuri na maundu maingi muno mekikite bururi witu wa Kenya na hihi kuri na mucii ungi wikarite na hau uguo ugereire mathina ta maria magio ni family ino hihi kuri na mundu ungi maruta maya ni amagereire ma ngoma kuhoithio ni ngoma ciana cikaiywo ni ngoma kuci ni muiguite maundu ta mau thiini wa bururi witu wa Kenya na ni wega ni undu wa tabarira ino tondu yukite nigetha yumagare kuru na kundu irehe utheri nigetha mumenye ni kuri ruo ni umwe uraruta wira wa maundu maria hitukire akuite ndawa ya mieri 7 ikiaga na ikiura na igithie ti maundu maria wigua manga maki anga kuigua anga ni kwirorera live muthe ndi kwao mucii uguo gwitagwo banana kana Mucatha Kiamba uguo ri ti maundu ma photocopy maria matindaga makirwo ino ni undu live na nikio ndehete mutumia uyu gwitwo nyina wa Joy na ni twoka na muthuri wake uria magite mwana ucio nake nigetha marute wira ucio nigetha witikinema uhoro ucio turawaria ni uhoro twikite research na tukauchunguza wega na ni tukurehe nginya mutungatiri uria wa mamukire no uri umenyete history yo yothe wega nigetha tuhituriria tumurie atiriri maroho mau ri maracera bururi uyu ri ni guka mokite tondu ni njui kuna andu aingi maikarite hau micii yao maikarite na ihoru na maundu mau maihurite micii yao no tugwika atia no twi haha muthenya wa umuthi ngoma ici tugukorwo tucikumithia thiini wa bururi witu na ni iguthira thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you my brother, karibu sana guku kwa Njata TV utheri wa ruriri unwe mutumia waku na ni akoratwira rugano rwake riu kiro gwika no gutugeithia ucoke utwire ni atwira wega muno ati ni akuhurire thimu agikwirora gwathi na mbere na no gwituhutahutito maundu tuiganona utwire uria waiguire na maundu mau mokire guku kwanyu ri wa makuire atia karibu sana utugeithie utwire riaku. Thank you muno karibu sana aroreri a Njata utheri wa ruriri ni ndi umwe waria maigua magarire maundu-ini mau tondu ni mutumia wakwa ni athire ria mbere biu kuma ria mbere o ihu ria atwike nario tugithie agithie na agithimwo na gwituika ni mariho o kawaida o ria process ria mundu agithia gwetera miriri akenda ria giathanirwo guo ni agithiaga o kawaida kliniki na riu ni gwathira gwikinya muthenya akihurira akinjira uria aigwo tuku na ni athia kliniki o mweri uria kwagirire ni tuge athiaga uria kwagirire na mbikashwa o athie ona scanning ni ekagwo koguo gutiri undu wakorwo na nganja ona hanini na jambo ni mwega niguo na ni karite wega ni mwega biu na sawa ndari handu mwana riu niguo wagikinya mweri gukinya 7 ni gwakinjirire riu ni athi naigwa kiundu ni arota twitoro hindi otuko na tuyukira akinjira ai akenjia kwihambata nda uria mundu akihambataga uguo akinjira candira aigwa hatire kindu ngimwira reke ona hutie ni mangigwa hena utiganu riu ngimwira hatikire thina giki oguo we githie kuria o kuria ugithia kawaida clinic ona go kawaida clinic atwikinyete ugiki atia ugithimwo coka wiki atia no ukinjira uria gwathi na mbere uguo no agikire gwagiki agithia kio ikinya agithie kuria thibitari iria
haya thutha wa guthimwo gwekwo scanning erio gutire kindu kironeka undu ucio nituge ndaunyitire ni na njira ingi ngiturwo muno to ni mandahuthagira mbeca ingi o kawaida na scanning no igwa ndamikashwa ni undu arekwo na ruo ru ndathirwa nende muno ri ngimwira giki ogwo to twaria na thimu wagi okay tukiumirira undu heri sortation ndi cionera kina maitho undu ucio waturutire keronda thiini wa ngoro yakwa na ngiturwo muno ngirigwo mwana thiku na ni mafiu na ngikwo undu ucio no ritu nginyagia ono ndende ciage uthita nginyagia thibitari iyo ndecite kwa ikomwera ikinya ito ni video na biotari biashara magithoreka kuria no ni wega ni tuge roria njata mundu agikaga ati ungigakorwo wina kironda ngoro ukeruturaga ukaragia na andu aria biu rakiona magitie magakurira angi ni aciari igu ndagithire ngihota kwaria murato mwe wakwa hindi yo tuikarangite biu akenjira ihi ona he mutungatiri muteithagia andu biu no cio ingithie biu anyone ri ndimwire thina wa twina guo ri tunyite na mutumia tuthondeke muthenya umwe tutiamenya kuria ri atwire no atunyite guoko tuthie ku twike atia turuture ngoro ria kuri tori undu cio watwara kironda kiuru muno nigu twathire twagithie twakio mutungatiri agithia gutira maundu mau maturaga ucio ni undu wa kawaida riu ri uguo kuri na andu magaire maundu mau thini wa bururi witu wa Kenya muno waingi muno ciana ciao ikoretwo igithie ikoretwo igithie na cingikorwo igithiete ku riu ri ta muthuri mwena mucio uyu ri ni wikite research ri na mukaraniria na andu mithemba mingi ri ungitwira taru mwana waku ri mutumia to cio wokire hihi akionekana akimuciarithia ri ungitwira mwana athire ku ni tuge atiriri kwe maro maumite ma ngoma na ahoya ngoma ni mafio ndetikire kuma ni mwenyewe umwe haria wagaira hau uguo mwameho na riu ri fiu ngitikia fiu angikorwo ni mwana ni athie fiu no ndu wina kihoto na kina kia kituri ni mahoya ngoma mekuo na ndacio ni andu mahitite kunyarira andu riu ni undu oguo ri ni tuge maro mau mekuo na kindu igota kuria eroreri othe tuhoyage muno na tugetagia ugitiri wa thakame ya Jesu to ni maundu mau mekuo fiu okay hari uchaguzi hari undu mwikite mugaturie mukona atiriri kana hihi hena mundu mwari ngiraji nake thini wa itura kana thini wa family yanyu gukorwo niwe wekire kiruta kiu ni mwikite research teyo hihi mutiga gukorwo hari na undu nituge acha research ni totia gwika to fiu ndurona kindu kiohetete kuigua ndu no research ya twekire ituri no ri okiraga uguo akajia gwiciria ino twanagiria twana hengecana riu ni ndita muciari no ungikorwo cio ngikwo ni arathira mucio wakwa ni ndathimetwo uguo no thutha mutheri ri fiu ngicoka he kiundi kana kiwite othiri wa ibuku riria Ngai ati ona ungikona thu kana wicirie horo wa thu na ndwi na wiro wayo ri we meigage tu mahoya-ini ni undu research yo fiu thu wa gwika fiu he uria fiu ndathire ngiona fiu he aria maiko mekete uguo na ti andu akunene family ni andu a family ko ni undu oguo ri no hotira gutara uria njata menyaga ona andu anyu no maguthiere no riu ri kindu kia batari kuiga muno maundu wa ini maundu mothe na guthiukira na thakame ya Jesu andu acio ri othe ukarigicagiria mucie waku to ni mapiu yari ruo na ruo ruingi rwa ngoro mieri mugwanja ukuite mwana agacoka akaga niguo mieri mugwanja ni ruo runene muno ni ruo runene muno na ndurona kindu kuta kwinyiririo gutondu agiko ni athi ta mieri ya mbere na kwari na thina muingi muno ukaigua ni athi giona kira gwathie thutha wa mieri wa ciumia igiri guthie uguo ruo mwana githia atukania kindika riu gwikinya hindo ni kwaurete biu wacoka kugania atigite mieri igana age mwana ni atigetie mieri iri ito kawaida ni mieri mugwa ni mieri kenda yothe ya kawaida riu ri iyo iri ri ona agithie hindo ni gukiru kiu ni kiaumira ri ni tugurwari ruo to muno na mugima kira kia athite ria mwisho mwana mugima ona nira gutire na thina riu we haririe na mukagura indo na tuka indo ciothe shopping yothe hatiri ndu tutekete atia uria mundu ekaga aona ki kana ki na guthukia mundu tukagura ginya koti ya mwana iyo tukahariria yothe no wathi ugituika wira wa bure ugituika wa bure uguo ni mwacokire mukiona hihi ni mundu wa ngoma wendire kumunyanire thini wa mucio wanyu niguo ucio ni mundu wa ngoma na ikinya riria muothe mwita family ni taririku ni tuge hatiri ikinya ona tungihotire kuoya tondu ni maona ni tuwe fiu thini wa ibuku ria thimu ri kwiragwo mwirihiria niwe muru ni undu ogwo ithuĩ ri twathire na mbere kuoya ona etathu tukimwiga ithuĩ mahoya-ini ngira mutumia tondu mutumia akwa tori utire rita ria mbere na ria mwisho kugia mwana twihoke Ngai na ni mania gutwika maundu maingi manene tori hari kiria gitumite yo tunyarire ogwo no ni undu watuturire muno ko ithuĩ twaire maundu mothe mahoya-ini tukiuga Ngai
athina mbe gwika wendi wake. Nĩ kwĩragwo maroho mangĩ mamwe ta mau ma ahoi a ngoma manyitikanaga hihi gũthio na magongona-inĩ maingĩ, kũhoerwo, gwĩkwatia, kũigĩrĩrwo moko, nĩ mahapenaga na gĩthemba ta kĩu. Nĩguo. No mwĩtĩkanie na maũndũ ta mau tondũ andũ aingĩ hihi nĩ magĩtũngana na maũndũ ta mau thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Nĩ tuge no twĩtĩkanie maũndũ mau nĩ mamekuo. Nĩ twĩtĩkanie no twĩtĩkanie na mau biũ. Na huko ciakia kĩrabatarĩra mũno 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 rĩ, nĩ kũrĩkĩra mũno thĩinĩ wa kĩroho. Rĩu kĩrũ kĩa bata mũno tondũ maũndũ mau marahanĩka tondũ nĩ makwĩna ahunjia angĩ nĩ mabiũ nĩ athiĩ na kũgĩra moko mũndũ ũcio nĩtukanĩtie no we ndũramenya nĩ ũrĩkũ. Ũguo nĩkĩo waigua ngiuga rĩu kĩndũ kĩa bata mũno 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 mũndũ akageria mũno mũno kuumbĩra na thakame ĩrĩa ya Jesũ ya gatũrũme tondũ ũcio nĩ ũhotaga kũguũria ngoro ciothe cia andũ na agatuĩria kanitha ĩrĩa arakorwo agĩthiĩ. Na agatuĩria kanitha ĩrĩa arakorwo agĩthiĩ. Mwacokire hihi mũgĩtũnga tutikũria maitũ hihi kana madam nĩ kũmũria kanitha ĩrĩa athiaga hĩndĩ ĩyo tondũ hihi no ingĩenda tũgwĩte kanitha fulani no nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũcio mwacokia mũgĩkora akĩmwĩgwithia na akĩmũtarĩria? Nĩ tuge hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ he kanitha ĩrĩa twagĩthiaga rĩu thutha wa gwĩka atĩ rĩu gũthiĩ rĩrĩa ndacokire kuona nĩ ũcio mũgatwaka ũhoro wa mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ nĩ tuge nĩguo ndacokire gwĩciria maũndũ maingĩ mũno na kwĩgurania ngoro-inĩ yakwa na ngĩona biũ nĩ mabiũ biũ rĩ biũ na kũrutwo tondũ nĩ ndathire ngĩhota kũrikĩra mũno kĩroho biũ kũrikĩra kwa biũ rĩ ngĩona nĩ mahae na ũtiganu wa kũrĩa ndĩrathiaga mbere na gũkũ nĩ ũndũ ũguo ndairia mũtumia tũtwaitua twambe tũthi gũkũ tondũ twateithio rĩ na nĩ makĩronda kĩu kĩahũta kũhũthahũtha ngoro rĩ ona ngoro nĩ kĩronda gwĩthira no hinya nĩ kĩahũtha biũ rĩ nĩ twathire gũkora mũtungatĩri ũcio wa kũu wa kanitha ĩho ĩtagwo Mbeũ ya Ngai no ũcio nĩ atũteithirie mũno mũno etagwo Pastor Joyce na agĩtwĩra rĩu rĩ maũndũ mau ĩkaigwo inyuĩ thiĩ kũrĩa mũthiaga rĩrĩa tũtiambĩte kũingĩra kanitha-inĩ andũ mambaga gũthiĩ ithiĩ kũrĩa mũthiaga no rĩu rĩ mũmenyaga maroho mau me kiumia gĩa kerĩ kĩrĩa kĩarũmĩrĩire rĩrĩa mũtumia wakwa tũtigũthiĩ kũrĩa tũcoke kũrĩa tondũ nĩ nĩ atũrĩte maũndũ mathiaga na mbere na nĩ mandũ onagwo na ciriki magĩka atĩ andũ aingĩ ona moka na ageni na nĩ ma mũthenya ũrĩa twathire kiumia kĩu twaumire kwena kĩndũ gĩtagwo deliverance maũndũ mau nĩ maũndũ mau matheri mekĩkaga. Ũguo kwĩna roho ũcio wa ngoma wa gũkua ciana ũracera bũrũri ũyũ? Ũcio roho wĩkuo biũ hatarĩ na nganja na wĩhĩtĩire ciana ciana ciothe icio wĩhĩtĩire na mũno nĩ atumia to atumia andũ ona kwĩrĩkanaga me ngoro hũthũ biũ na ũngĩkorwo ona ngoma yahũthagĩra mũtumia gwĩtwo wawa rĩu nĩ ũndũ wacio nĩyo ngoma ĩrahũthĩra andũ aya mũno ĩkahota kũgerera ciana ĩkahota kũnyerera ciana thu atumia ĩkanyaria mĩciĩ. Thutha wa kũhapeni maũndũ mau na thutha wa gũthiĩ kanitha ĩrĩa mwagĩthire nĩ mũcokete kũgĩa mwana ũngĩ thutha ũcio? Nĩ tuge Ngai nĩ mwega nĩ mwana nĩ mũnene mbere no njuge nĩ ngatho mbere ya Ngai tondũ thutha wa gũthiĩ na gũikaranga na kũmĩrĩria thutha wa mĩaka 3 nĩ ma ndĩ twathire Ngai witũ agĩka gĩko na nĩ ũndũ wa ũguo thutha wa mĩaka ĩyo gũthiĩ ndĩngena mũno tondũ ahotokire mũtumia kwa njĩra nĩ araigua kĩũndũ o kaũndũ yaigua kĩũndũ gũthiĩ kũrĩa athiĩ thibitarĩ athiĩ gũthimwo nĩ mairwo he kĩndũ na hĩndĩ ĩyo ona Ngai nĩ ka maũndũ tondũ ona athiĩ anjĩra maũndũ nĩ mega rĩ biũ ndakenio mũno nginya ngoro yakwa na ndĩrĩ na nganja to mũtungati wa ndĩ naguo mũndũ iga andũ mahoya-inĩ na nĩ atwĩra tũtigetigĩre ona hani ũcio nĩ egũciarwo na nĩ mwana aciarirwo na nĩ karĩa ũkũnyitĩte kana nĩ karĩkũ mũgetaga ũ gift kĩheo kuma kũrĩ Ngai kĩheo rĩu rĩ we wĩta mũthuri mwene mũciĩ ũyũ rĩ tutanathiĩ buriki na nĩ wega tondũ ndona Pastor Joyce Fundi ũrĩa mũrari ũhoro wake nĩ ngwenda ndĩmũreha ndagĩka cigana ũna nake tondũ mũtungatĩri njũĩ na nĩ mũini wa bũrũri wa Kenya ndĩmũragie ciũria cigana ũna ciĩgiĩ maũndũ mau ũngĩenda kwĩra atumia atĩa arĩa marathiĩ kũndũ na kũndũ ũguo ũngĩenda kũmera atĩa wĩta mũthuri ũgereire maũndũ mau mũthuri waku akagĩa ihu rĩa mĩeri 7 rĩgacoka rĩkora na ti kuma rĩa imĩrũ ũrĩa kwĩragwo atĩ mũtumia nĩ aimĩrenda kana nĩ arekirie atĩa ũngĩenda kũmera atĩa na ũngĩenda kũmatigĩra kiugo kĩrĩkũ? Nĩ tuge ndĩ ta mũthuri na mwene mũciĩ na ũkorwo ngeire maũndũ mau biũ ũndũ ũmwe wa kũgera ti kũigua kana wĩka atĩ niĩ ngagera hau na ngeyonera ũrĩa ingĩhota gũtara atumia no ndĩmwĩre please atumia ũgĩthiĩ kanitha ĩrĩa ũrĩthiaga ũkamba gũtuĩria haya harĩa wathiĩ ona arata aku twĩragia mũno mũno to rĩngĩ no ũkorwo na arata rĩngĩ nahoia ngoma kũrĩa wathiĩ rĩ ona to mũhaka ũigĩrwo moko nĩ mũtungatĩri ũrĩa tambe ũtuĩrie kahora rĩu watora kĩhumo kĩu rĩ kĩhumo kĩa ũrĩa mũtungatĩri tondũ nĩ Ngai nĩ egũkũgũrĩria ũkũrĩte thĩinĩ wa kĩroho nĩ mwaka Ngai agakĩgũgũrĩria rĩ wona biũ hau atiagĩrĩire rĩ hau nduohereirwo thiĩ kũngĩ na nĩ mwana Ngai ũrĩa wĩ mwana kuonia njĩra ĩrĩa ya ma koguo biũ mwĩhotaga gũteithĩka
na tote ciana citũ tote gũcigitĩra na njĩra ĩyo. Wow, thank you. Gwĩciana wakĩigua ũhoro wĩgiĩ mũciĩ ũyũ na ona nĩ ngwenda gũkindĩra mũno hau hegiĩ ona makanitha maya twĩna mabũrũri witũ wa Kenya. Ndikwenda kũhũra kanitha ũmwe ona kana ũrĩkũ, no ũgĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũkageragia mũno kũmenya wathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ĩrĩkũ. Ndũgakorwo wathiĩ handũ wĩreherere mathĩna thĩinĩ wa gwaku mũciĩ. Ndũgakorwo wathiĩ kũndũ wĩreherere mathĩna ma gwaku harĩ family na harĩ mũtũrĩre waku. Ũguo nĩ wega ũchunge thĩinĩ nginya wa makanitha na atungatĩri arĩa maratungata ũrĩ gũtuĩria o mũndũ mĩrĩre yake. Tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo, niĩ njĩtagwo Martin wa Janet aka Mũndũ aka Mũkũyũ. Tũgĩcokereria ngoro tondũ na Pastor Fudi Joyce Fudi nake akorwo agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ historĩ ya family ĩno, ũrĩa aikarire nao na ũrĩa mamũtarĩirie, agĩcoka akĩoya ikinya rĩrĩkũ na eta mũtungatĩri ekuga kiugo kĩrĩkũ. Reke nĩgũthenga tũgũcoka rĩu. Thank you mũrori wa Njata nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo. Twacokereria ĩno nĩ raundi ya mũico na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩgunĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na nĩ njũĩ harĩ na ũndũ ũrakĩka thĩinĩ wa family yaku, thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ waku, na harĩ na ũndũ ũreruta, nĩ amu story ya mũthenya wa ũmũthĩ kana rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ rwĩ na ũrutani mũnene mũno na nĩ ũndũ reality ũronekana. Mwana ũrĩa wakĩigua mũthuri wake marakĩgĩire na marakirwo nĩ ndungata ya Ngai, mũtikamake nĩ ekũgĩo, nĩ wo ũcio ũrakĩmuona. Mwamwĩta ũ? Gift kĩheo kuma kũrĩ Ngai na wakĩmuona. Thank you Pastor Joyce Fudi. Karibu sana. Asante sana. Nĩ tworanirwo nĩguo no nĩ ngĩiguĩte ũrĩa ũhunjĩtie ũhoro wa Ngai, mũtũrĩre wa ũtungata ũyũ wa Ngai. Na Biblia ĩratwĩra tũhunjie thĩ yothe, tũtũme andũ othe mamenye ũhoro ũyũ. Yes. Nĩgetha mũndũ ndakanagĩe na kĩgwatio mbere ya Ngai. Niĩ ndirĩ ndacemania na mũndũ ũkũnjĩra ndĩũmenye, koguo tũiguĩte kũhungura guothe nĩgetha gũkaga kĩgwatio kĩa mũthemba ũcio. No ũrahunjia na kũina? No ndĩrahunjia nyongereire kĩo makĩria ya mbere. Kũina no ndĩraina na ndiũrĩtwo no korwo andũ nĩ manjũragia kana ndatigire wũini, wũini ũrĩ oho na ndingĩũtiga. Nĩ tondũ naguo no taguo ingiuga watuĩkire ndaraca ya ũhunjia ũyũ, koguo merĩ ndĩ namo nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Maririkani we nĩwe wainĩte mbeũ ya Ngai ndĩũraga na ingĩ cigana ũna? Niĩ no nĩ ũrĩa wainĩte mbeũ ya Ngai ndĩũraga na ndĩũmaga, na nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa message wanete, nĩ tondũ ndioĩ nĩ ngatuĩka mũtungati na njamanie na maũndũ ta maya twĩ namo wa Janet, na ndĩ na ũma wa kuga ti therũ mbeũ ya Ngai ndĩũraga, nĩ tondũ nĩ tuonete ũrĩa Ngai araruta wĩra, nĩ tondũ wa ndeto ĩno twĩ nayo, ũhoro wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kĩrĩa wa mbere ingĩenda kwĩra andũ nĩ kũrĩ andũ matũraga maugaga gũtirĩ ũhoi wa ngoma, na nĩ kũrĩ na ũgwati kũrĩ we ugaga gũtirĩ na ũhoi wa ngoma, tondũ nĩ ta mũrango hingũraga wa Saitani gũgũkora kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa kwagĩire Ngai na gũkĩgĩa Saitani. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga gũtirĩ maũndũ ma ũhoi wa ngoma. We okorwo ndũ moĩ na ndwĩkaga ũguo rĩ, ndũgakanĩre ũcio ũngĩ, tondũ wa mũkanĩra rĩ wahana tarĩ kũhitha hiti rungu rwa magũrũ maku na nguo ciaku, na we no ĩcoke kũgere ngero. Ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno na ũhoro ũcio nĩ ũrakinya nginya kũmakania, no ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ ũhoro ũyũ warĩ mũrathe nĩ anabii arĩa marĩ mbere itũ, atĩ ihinda rĩrĩa rĩgakinya rĩa gũkuhĩrĩria gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũgokĩra maũndũ tũtarĩ twaigua na tũtarĩ tuonana, nĩmo maya tũrona mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ta rũgano rũrũ twĩ naruo, ũhoro wa kũigua mũndũ nĩ egũkua ihuna rĩgacoka rĩgatuĩka nĩ rĩora na nĩ rĩora rĩ mĩeri mũgwanja rĩ mwana ũngĩtwĩra nĩkĩ rĩu rĩ. Niĩ maũndũ maya wa mbere ingĩtĩkĩra kwaria ũma ũrĩa wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ maũndũ ma ũngoma na nĩ ũhoi wa ngoma, na nĩ kuonania matũra maitũ ũrĩa ũthamaki ũyũ ũnyitĩtwo geni na njĩra ndaya. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ ũndũ ũmwe, atĩ maũndũ maya mũraigua magĩthiĩ ũkaigua itũra rĩu rĩoneka ũũ rĩrĩ rĩoneka ũũ, nĩ ishara ya gũtuonia atĩrĩrĩ ũrĩa ũthamaki wa ngoma andũ metĩkĩrire kwĩiguithania naguo. Rĩu mwĩta ndungata cia Ngai rĩ, ta rĩu ĩno wakorirwo nĩ family ĩno nĩguo ũhoro ũcio makũhe rĩ, harĩ ciugo magĩtwĩra wagĩcirie na ũkĩmera na ũkĩmera na ũkĩmera, nĩguo ũngĩenda kuga atĩa na ũngĩenda kũmatara atĩa? Niĩ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa family ĩno yokire na magĩkĩnjĩra thĩna ũrĩa menaguo, mũrũ wa ithe wa Janet ndiamakire tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũyũ wĩkuo. Nĩ ũtũnganĩte na ũhoro mũingĩ gũkĩra ũguo? Nĩ njamanĩtie na maũndũ maingĩ na maũndũ maingĩ
na kesi ĩno rĩ onokorwo ti niĩ mwene ndirĩte nengĩ itũra nĩ ndĩmĩiguĩte na to itũra rĩrĩ ona matũra mangĩ ũhoro ũcio wĩkuo ciana ikathiĩ cienda ũkona mũtumia ararĩ na ihu ndanaruta ihu no ihu nĩrĩora na rũgano rũrĩa rwaheanwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ andũ nĩ marũigua tondũ nĩwe wekuĩire ihu na akĩambia kiriniki korwo rĩarĩ kahu kanini rĩ no tuone tatarĩ no tondũ nĩ ihu rĩkinyire mĩeri 7 ihu rĩrathaka nĩ aheana ũhoro wa nginya kũrota Bibilia yahe andũ yuga thĩinĩ wa Joeli nĩ yugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ nĩ makarotagio iroto na angĩ nĩ makonaga cioneki njĩtĩkĩra kwĩra andũ aitũ twĩna thĩna ũmwe tondũ Saitani ndangĩũka kũhithũrĩria hitho ya ũrĩa arenda gũgwĩka o ta ũrĩa mũici wa Janeti ndangĩkuohia harĩa acoke akwĩre rũgama akwĩre ndĩrenda gũgũtunya nĩ gũkũhobanĩria kũhobanagĩria na ithuĩ rĩrĩa Ngai aratũrotia rĩ tũkoragwo tũkĩheo ũtheri wa maũndũ marĩa me mbere itũ na Ngai wakwa kana Ngai ũrĩa ndungataga nake menyete atĩrĩrĩ Ngai ti maingĩ akuonio ũhoro mũthiru Ngai akũharagĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũgũka na tondũ mwarĩ wa ithe witũ akĩaria he handũ augire ũrĩa arotire ũtukũ nigetha ndeto ĩno ĩgatuĩka onire mũtumia oka mũciarithania na thutha wa kũmuona rĩ mwana wake onire nĩ athiĩ nĩ akuo na ndonire mwana ũguo rĩ nĩ Ngai wamũharagĩrĩria atĩ kũrĩ na ũthamaki ũkũhĩtĩte na wakinyanĩra ũgwĩka ũũ koguo kĩrĩa ingĩenda nyambe hingũre andũ aitũ mũndũ arota kĩrota wona warota rĩ tuĩria akorwo kĩrakwarĩria wega ambararia moko wĩre Ngai korwo twĩka ũguo angĩkorwo wona nĩkĩo gwatirĩ ĩtĩkĩra kũruta igongona rĩa kũhoya Ngai na kwaria thakame ya Jesu tondũ tũtekũgwata thakame tũtingĩhota kũgwithia magongona marĩa mekuo na nĩkĩo Ngai aronire kũruta thogora mũritũ wa thakame ya mũriũ Jesu Kristo itĩke mũtharabai-inĩ nĩgetha tũhote gũkemera na kũhuna gũthũkangia magongona maya mwarĩ wa ithe witũ agĩtarĩrio na gũgĩcoka gũtuĩka nĩguo gũgũtuĩka tondũ rĩrĩa aiguire onire mũndũ nĩ oka kũmũciarithia na mwana nĩ acoka agarĩ ũndũ ũcio noguo gwakĩa akorire ũrĩ kuo na akĩroka thibitarĩ ta ũrĩa agĩtwĩra na agĩthiĩ akiuga we ũrĩa ahanĩte na nĩ mathimwo mwana akĩaga na akĩaga ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa kuonania atĩ ũhoro ũcio wa ngoma na wohoi wa ngoma wĩ kuo mũno mũno matũra ũyũ mũtungatĩri na tũtanathiĩ break nĩ ndakondoria mũthuri wake ndamũria atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ hihi magongona mararutwo na kũu gakora mũndũ nĩ athire aigĩrĩrwo moko nĩ ekirwo atĩa nĩ atũngani na maũndũ maya erwe kũu erwe kũu andũ tacio marathi magekwo maũndũ ta mau rĩ ũkũmaruta atĩ wĩta mũtungatĩri ta no kwae gũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ athiĩ agatũngana na kanitha akaigua nĩ waigua na haha agĩa na acirika ta mirioni kana acirika 100 kana acirika 500 nake agathiĩ gatuĩka memba no nĩ magũtuĩria nĩguo kana hihi ngurubu nĩguo no cingiragĩrĩra nĩguo nĩingĩrio kwa Illuminati ndaramenya nĩguo we wĩta ndungata ya Ngai njitĩrie magutarĩ na mũndũ mũgũrĩrie rĩ ũngĩtũtara ta kĩ niĩ wa mbere kĩrĩa ingĩamba kwĩra andũ ĩtĩkĩra kwĩiguithania na Mwathani Jesu tondũ hau nĩho hena ũkũri mũrũ wa ithe witũ tondũ nĩ ũgũkora nginya arata arĩa mũracera nao na mũrĩanagĩra nĩ ma devil worshiper no ndũĩ nĩ ũgũkora arĩa mũciaranĩirwo nao brother ciaku kana sister nĩ kũrĩ we amũrĩire gũtungatĩrwo thamaki ũcio aretongia na inyuĩ maũndũ marĩa mwekaga inyuĩ mũrona mũndũ ũrathi na mbere mũrona mũndũ ũrathi na ngari ĩno agacenjia ĩno mũrona mũndũ ũragũra maburoti na ndararĩ harĩa ararĩ na Bibilia nĩkĩo yugaga atĩrĩrĩ ũtonga mwega rĩ ndũkaga na njĩra ya ihenya ũkaga kahora Ngai agagũkinyanĩria nĩ wega andũ aitũ mambe marore tondũ kũu nĩkuo tũnyitĩirio mũno bũrũri ũgakorwo wĩna mathĩna na moritũ maingĩ ũguo rĩ naguo mũrango wa gũteng'era kwa ngoma rĩ ũkahana ta wahingũka wa mbere rĩrĩa kwa introduce nĩrwo gĩthomo gĩkĩ kĩa ũhoi wa ngoma rĩ gĩokire gĩkĩnyita andũ aitũ nĩ gũtongagwo na kũringana na ũrĩa nao andũ mendete ũtonga rĩ rĩu mũndũ ndamenyaga wateng'era ũrorete nakũ koguo kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ rĩ nĩ gũthuthura nĩ kwĩmenya we mũno makĩria mũno ũthuthuria company ĩrĩa wĩnayo ũrore kwanyu mũciĩ na nĩ tũkorete nginya aciari nĩ marendia ciana nĩ tũkorete mwana nĩ arendia nyina nĩgetha atonge ũhoro ũcio wĩ kuo mũno na ti ũhoro wa maheni rĩu niĩ kĩrĩa ingĩra andũ tondũ gĩtama nĩ gĩatũkanire nĩgetha mũndũ wothe agĩe na kĩhoto gĩa kũrũgamaga mbere ya Ngai na tondũ maũndũ maya gũtirĩ bũrũri twĩthamĩra tuge gũtirĩ twĩkuona tũgũikara namo kĩrĩa gĩgũtũteithio na mekuo rĩ nĩ kwĩirigagĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesu tondũ yo nowe rĩtũhotanagĩra
na riu ninge njoke njire andu angi tiga kwaragia maundu maku matari makinyaniru tiga gutengeraga kwira andu tondu ni arata na muririkane maandiko-ini ma Ngai Jusufu nigetha thina wake ukambiriria ne cioneki ciake arutororire na arutororire ariu a nyina oguo nikio ndenda ngwire atiriri ona aria muciaranirwo mundu ya gukorwo ni athire na akiuga we gutungatira Saitani na ndoi oguo urathi ukamuhe thiri ciaku ciothe uramwira ona we na arafu njoke ngwire atiriri kwa ngoma kurutagwo wira na department o uria kundu guothe gwikagwo taru wa Janet wina githima kia muoyo uria onge nake ena kirie nakio ucio onge nake hokeirwo hana uguo kwa ngoma no guo kuraruta wira ne kuri mundu wathomire kwa ngoma we akirwo atiriri we kiria turiendaga tucaririe ri ne ciana iria imahu-ini ma manyina onge nake akerwo we turenda uturutagire magongona ma marigithathi mothe hari onge tunyitira irigithathi we na turenda uthiage barabara ukiura we nawe uthiage barabara ate warugama uguo werorera ngari gukagia mutino utari ungirwo wauma uguo ri department ya kwa ngoma ni different na o mundu mundu ena gituo kiria hokeirwo taru ndeto eno twaigua ri ucio ndari wira onge hokeirwo hokeirwo guo guthia kanyita ona mutumia na ihu ageka uria gwika agaikia ma spirit maria araikia tondu maroho mangi turarua na mori tutiemona na maitho maya mana iguru tukiemamenya na mwiciriria witu tondu no ngegeria gucaria taru ucio watumirwo ri oka ehiganitie niki tondu thamaki wa ngoma urutaga wira na nduma na nikio kire humbukanitie tondu ni kuonania ni mundu ngiamenyirwo ni mutumia uyu no kamwihithiire niketha ndakamumenye na hota kuruta wira ucio muru no ni nguti ya Ngai wa iguru tondu thamaki wa Saitani ndugaciraga nginya tene na tene ona ciona ta cino hoti wa gwika maundu ri nie kuri undu mwe ndutagira Saitani wira wa Janet ngera Saitani atiriri kai we mariganirwo Ngai uria ndiratungata umuthi ri ni uria wakuharurukirie kuma iguru matu-ini na Saitani ungiari uhotire ndungiaikorokire guku thi ni ungiaregeire iguru wire Ngai ndirauma no tondu we nduri uhotire waharorokire no guka na mbutu iria wari nayo no ria yakuiguite na ni inyuaya muraruta mawira maya na ni ihinda riri ngakira andu mwiguithanie na Ngai uria uturaga ni muronire ica ikuhi muno nigetha mwitikie turi ugwati-ini tiga mundu uria kwigua bururi uyu no tuona muthenya kurare na celebration nene andu mathie makauge gutire Ngai riu ure niki tutekuona niki tutaiguite ona mundu akarugama akage gutire Ngai exactly ithuĩ rĩu ti arĩa ti ũrĩa anabii arĩa matũrathĩire rĩ matiamonete nĩ kuga maugire nĩ magoka no mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũramona na maitho me matũra-inĩ maitũ me kũrĩa tũrĩ koguo kĩrĩa ingĩra andũ mũndũ nĩ athuthurie Ngai wake nĩ ũrĩkũ na wona wathiĩ kwa Ngai rĩ tiga gũthiĩ na ngoro igĩrĩ tiga gũthiĩ kwa Ngai kũgũrũ kũmwe wĩ kwa Ngai na kũu kũngĩ wĩ kwa ngoma mũtungatĩri na tondu ciana iria turaciara thaa ici ciraingĩra maũndũ-inĩ mau rĩ nĩguo nĩ mathukuru nĩ makanitha nĩ mĩciĩ oguo oiga atĩ ciana nĩ irendia maithe mao na manyina mao aciari megwĩka atĩa ciana icio cigwĩka atĩa we wĩta mũtungatĩri wa Ngai rĩ mundu to ucio gwake wikarite thaa ici ndaramenya hihi kana mwana wake ni ekumwendia nake uyu wina ihu ndaramenya hihi toko nake uyu ni eguka toko kanitha uri kana kuria njikaraga toko family mundu ucio egwika atia we wita mundu wa Ngai ni kiria ingira andu ri wa mbere ndauga tutire bururi kana itura tuguthi twihurire kuo tugerire nirio itheru na ritire na andu a mithemba eno tondu wa mbere maya ni maroho mararuta wira guku riera-ini ni moku nie kiria ngenda kuga ni atiriri no nyenda kuheana sample imwe ureri uria turabatara turere mwari wa ithe witu uria wetagwo Hana wa Elikana ri ihinda riria agite mwana na agitura na kinyururi ri wa Janet no twirute na mwari ucio riri Samueli riria aciarirwo ni arereirwo kigongona-ini Biblia tweraga Hana o mwaka ni acokagia mwana ucio kigongona-ini na ni athia kumurutira ndurume cia magongona mwana ucio agitura akurithetio kwi maroho mau na Samueli ndari handu atuirwo agent ya ngoma ni undu wa igongona iria ciahandirwo ni aciari ni tondu Samueli kugimara gwake amurirwo na agituo muitiriria wa maguta ma andu aria Ngai aria muraga oguo horo uyu gaturuta atiriri na ithuĩ tungirera citu na kigongona ri ona kwina hoi wa ngoma ri ciana citu itiehoteka gutunyukithio na muno mwana riria aciarwo matuko make mathira ri twara mwana nyumba ya Ngai na no ngutume na ihenya ngwire atiriri we utoi thie uthome ibuku ria Leviticus
12 riu ni kuna gikuyu 12 twago maundu ma Arabi thoma 12 na nirego kwira uhoro wa mutumia aciara na matuko make haria mathiragira nigetha riri tigirira muciari uyu ni watwara mwana kigongona reke mwana ucio akahoerwo reke mwana ucio amuranio na muthamaki maya ni tondu ni mekwaga njira njarie ya kuhota kumunyita. Thank you. Thank you muno Pastor Joyce Fudi niguo na ndaigua andu amokire gwaku no kimakaribisha na njira yagirire niguo no kimaruta no rutani mwega niguo no ona Ngai agiteithia makigia ndenge na maraciara kana niguo niguo kuri niguo kuri Ngai ni atuhei ni aturathimire ni akana juga ni amarathimire thuru ihoya na makigia ihu na mwana witu arakora ari o ihu-ini na mwana arakora ari o mugima kinya muthenya uria aciarirwo. Okay, tugucokia ngatho ni uhoro ucio na nikwendaga nigetha tondu tuhoere niguo sekendi ciganona no kumithie maroho mau mothe mari bururi witu wa Kenya niguo na ngoma icio iroka igakamata atumia itu na micie itu cikumithie thini wa rito ria Jesu. Amen. Nyina wa Joy, ukwenda kuga atia? Ni undu ria ngenda kuga ri ni mundu wothe ri yani tuge guku Kenya ri kana bururi itura riri riria rothe mundu ariri uhoi wa ngoma ni wingirite na njira nene muno tondu riria ndari kirikonoti ati mwana wakwa ni kurutwa rutirwo igongona koguo ni uria ingira mundu kana uria ingitara mwiroreri wa njata ri ni eiguithanie na Ngai muno na tuike wa kwirigicagiria na thakame ya Kristo na amenye muriithia uria uramuriithia na aikare ngoro atheretie ngoro yake meciria make mucii wake akawirigira na thakame ya Kristo na gutiri ngoma iri ukaga kumũhobanĩria ta ũrĩa ni ndahobanirio. Thank you. Ngai ya mũrathime na nĩ mũgũtherema mũno na nĩ thank you mũno cigono iria mwana wake nĩ kwendio kwa ngoma na nĩ waigua ũrĩa gwathire tũrĩ yothe gwicika ruo ruothe wĩna ruo harĩ ũndũ weruta mwĩroreri ũrĩa tabarĩno ya gĩthima kĩa moyo nigetha ũtuĩke wa kwĩruta na nigetha wĩcirie keri mutungatiri niguo riu no utuhe namba ciaku cia thimu tondu we muini ari mutungatiri nigetha hihi mundu angenda kumenya kanitha kuria mukoragwo na mundu angenda gugucerera ucoke tuhoere. Amen. Yes. Mwiroreri wa program ya githima kia muoyo ni ngwenda gukuhe namba ciakwa ni tondu we ukorwo gerete undu-ini ucio kana ona mangi maingi. Namba yakwa ni ino 0722 217 376 ni ngugucokerera ringi 0722 217 376 tuhoere reke tuthie mbere ya Ngai nigetha tukumithie maroho macio na yo samanetie na thina ucio ndugaikare withikiire ni tondu ni hari na ihinda ringi ria Ngai wa iguru. Nĩ twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo kĩgongona kĩa ma na gĩtheru Ngai wa igũrũ. Tũkwenda kuoya mweke ũyũ wa goro mũno na wa mwanya mwathani twambararie na tũteithie rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ ngwenda kwambararia kĩgongona gĩa thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai ũyũ ĩraitĩkire mũtharabai-inĩ nĩ tondũ tiga nĩyo Ngai tũtingĩhota gũtoria marĩa marĩ kuo. Tiga nĩ thakame ya gatũrũme tũtingĩtoria wara wa Saitani. Nĩ ngwenda mwathani Ngai ithe witũ kwĩrigĩra othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwenda kwĩrigĩra mũthamaki wa gũtũra ithe witũ athuri atumia anake na airĩtu na ciana gatũrũme ka Ngai ona arĩa me mahu-inĩ ma manyi na ihinda rĩrĩ Ngai wa ũnene ona arĩa methikĩire na arĩa makorirwo nĩ ndeto teno Ngai wa muoyo rĩ Jesu witũ wĩna chance ĩngĩ yake arĩ ya kũmaririkana nĩgetha mauge we wĩ Ngai. Tũrenda gũkũma mũthamaki mothe ma devil worshiper arĩa mokĩrĩte itũra mwathani na matũra mothe ona bũrũri wothe na thĩ yothe Ngai wa igũrũ. Tũkwenda kwaria kĩgongona gĩa thakame ya Jesu kĩrĩa kĩhotaga kunanga mũthamaki ma devil worshiper ona ũhoro wa hoi mĩhianano arogi na aragũrithia matũra no aingĩ Ngai wa igũrũ. Wĩrutĩre wĩra nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo Jesu uteithie no honokia andu aku Ngai wa unene wambĩte mũndũ na mũbango mwega nĩgetha agatuĩka wa gũkumia na gũkũgoca no waya makũgarũkĩte Ngai makainamĩrĩra mĩhianano magatĩa Saitani ithenya rĩaku. Tũkwenda kwambararia thakame ya mũrũguo Jesu na warĩa me thĩinĩ waku Ngai rĩ kĩmohe matharaita mothe magũtoria wara wa Saitani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũrĩithi mwega twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Kanitha nĩ ĩrĩkũ? Amen. Kanitha ũrĩa ndungataga naguo wĩtagwo Seed of God kana na Gĩkũyũ mbeũ ya Jehova Ngai. Wĩ mũnyiti ogeni na ũkoragwo itũra rĩa Mũcatha wĩ mũnyiti ogeni ũngĩigua no wende gũthoma na ithuĩ ũngĩigua wĩna thĩna no ũritũ ũkũgũmĩire ũka nĩ tondũ kĩrĩra kwa Ngai gĩtirĩ kĩaga gĩa thayũ na gĩa gũtũrania muoyo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Thank you tũkinyia page ya gĩthima kĩa muoyo nĩ njĩtagwo Martin Wanja nĩ tondũ na hĩndĩ ĩngĩ Ngai witũ enda kwa herini.